Nĩ ngatho nyingĩ mũno gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ wakĩrĩa tũcokereirie ndereti-inĩ. Reke tũthiĩ kũrĩa Murang'a na kahinda gaka ka Januari nĩ kahinda kaingĩ kaingĩ gakoragwo koĩkaine na riũa ihiũ mũno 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 mũno. No mũgarũ na ũguo nĩ atĩ Januari ĩno ĩkoretwo ĩkiura mũno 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 matũra matiganĩte gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Arĩmi magakorwo makĩũrio makorwo makĩgetha irio ciao nĩguo itigakorwo cikĩũra nĩ ũndũ wa ũgunyu ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa mĩgũnda na thĩinĩ wa bũrũri. Reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Victor Kinuthia o rĩngĩ e kũrĩa mwena wa Murang'a atwĩre nakuo kũu. Victor, nĩ ndĩrona thutha waku tũbebe tũhande, tũbebe nĩ hingo tũrakĩyumĩria. Arĩmi a Murang'a nao marauga atĩa? Thengiũ mũno Michael Njenga, no toguo wauga nĩ ma, thutha wakwa nĩ mbembe tondũ twĩ mũgũnda-inĩ wa mbembe, na gũkũ nĩ itũra rĩa Kambĩrwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kĩrĩa tũkĩte kũnyitanĩra na arĩmi arĩa onao nĩ mamakĩtio nĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura mweri-inĩ ũyũ wa Januari, tondũ matwĩrĩte o moĩ Januari gũkoragwo kwarĩte riũa, na rĩu maugĩte ihinda nĩ ikinyu maabithaa a ũrĩmi, maabithaa a rĩera rĩu makorwo makiuma maobici-inĩ na makorwo magĩũka mĩgũnda-inĩ nĩgetha mamathomithie mamere mabatiĩ kuoya mwerekera ũrĩkũ nĩgetha hihi kĩrĩa gĩothe mahandĩte gĩtigatuĩke nĩ gĩa kũra. Na tondũ ndikwenda kwaria handũ-inĩ hao, ndĩrenda twaranĩrie nao ĩmwe kwa ĩmwe. Kuhĩrĩria haha, ambia na marĩtwa maku, twĩre we ũrĩmaga kĩ, na rĩu mbura ĩno ya Januari ũmĩiyũkĩtie na njĩra ĩhana atĩa ũrorete harĩa? Ĩĩ niĩ njĩtagwo Stephen Kawĩrĩ, njĩtagwo Stephen Kawĩrĩ na gwitũ nĩ Kongũ-inĩ. Mbura ĩno ya January nĩ ĩtũhĩngĩcire mũno na nĩ tũkwenda gũka kuonererio ũrĩa tũgwĩka, tondũ warora gũtirĩ kuoneka mbura ĩngĩ ya January no rĩu nĩ yonekete gũkũ. Koguo ithuĩ ta ithuĩ tũrĩmaga mbembe na tũkarĩma mboco, ona maembe nĩ mambĩrĩirie rĩu kwaga cama magatuĩka makĩgũaga thĩ nĩ mbura ũrĩa ĩingĩhire. Rĩu nĩ tũkwenda anene a rĩera na mangirigaca arĩa monanagia ũhoro wa kũrĩma moke gũkũ gwitũ matuonererie ũrĩa tũgũgĩka nĩguo tũteithĩke. Thengiũ mũno. Ingĩenda twaranĩrie na mũrĩmi ũngĩ, ambia na marĩtwa maku, twĩre ũrĩmaga kĩ na ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Njĩtagwo Julius Ndirangũ Njoroge na gwitũ nĩ Kongũ-inĩ, tũrĩmaga maembe, mbembe na mboco, na rĩu gũkũ nĩ tũhĩngĩcĩtwo nĩ mbura ĩno ya January, tondũ ona mbembe tũtirĩ tũraruta mũgũnda, tũkarigwo tũkũruta mũgũnda ciĩ njigũ kana tũtikũruta. Rĩu nĩ tũngĩenda andũ arĩa makonainie na ũrĩmi ta ngirigaca moke matwĩre tũngĩka atĩa na mbura ĩno ya January, tondũ nĩ ĩratũhĩngĩca, kĩndũ ta maembe maragwa thĩ makora, tũkarigwo tũgwĩka atĩa. Koguo nĩ tũkwĩhoya thirikari ĩtũtũmĩre mandagĩtarĩ na gũkũ nja ya mĩgũnda, matuonie ũrĩa tũngĩka nĩ ũndũ wa irio citũ cia mũgũnda itigathũke. Thengiũ. Na Njenga kũrũmĩrĩra makaya ma arĩmi gũkũ nĩ twethanĩte na abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa rĩera gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a Paul Mũrage, ũcio nĩwe ũgũtũhe mwerekera nĩgetha atare arĩmi ũrĩa mabatiĩ gwĩka, arĩmi arĩa mena irio mũgũnda, arĩa mena mbembe, nĩgetha atwĩre arĩmi mabatiĩ gwĩka atĩa. Kuhĩrĩria haha na thengiũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ kwa Inooro. Ambia na marĩtwa maku, rĩtana rĩaku kũrĩ arĩmi nĩ rĩrĩkũ? Thengiũ mũno Victor Kinuthia na Michael Njenga arĩ o kũrĩa kwa Inooro. Kwa marĩtwa njĩtagwo Paul Mũrage, ngĩrũgamia rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kaunti ĩno ya Murang'a. Mbura ĩno yaringire mweri wa ikũmi na mbura nĩ kĩrathimo, nĩ twakĩhoete mbura na mbura ĩno ceceni nyingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ cia rekondire mbura ĩkĩrĩtie kĩwango kĩrĩa monaga nginya imwe igĩkorwo ikĩona double 200%. No mbura ĩno ya Januari mbura ndĩakĩire ĩthiĩte o na mbere. Rĩu ĩno ya Januari wa mbere nĩ ĩrathũkirie mboco, mboco nĩ twakonire igĩkorwo ikĩbutha na ikĩũra, na nĩ tũrona nginya thaa ici mbembe ici irĩ mũgũnda ona bwana Njenga na eroreri a Inooro nĩ atĩ ti njigũ, ici nĩ mbembe nyũmũ no nĩ ũndũ wa ũgunyu ũrĩa ũrĩ o tĩri-inĩ no irathiĩ. Rĩu ũgwati ũrĩ haha atĩ andũ mangĩgetha mbembe ici macirute mĩgũnda, gũtirĩ makũmbĩ Mũrang'a magũthiĩ gũciga nyũmba iria marathimĩirwo igakorwo irĩ ngorogere. Rĩu kwoguo rĩ, no igĩe na thumu kana igĩe thumu ũyũ tũkoragwo tũkiuga icokaga ikabutha ikaira ikarehe mbu ikarehe aflatoxin. Rĩu kwoguo rĩtana rĩakwa nĩ arĩmi mareke o ciambe cikare o mũgũnda tondũ mbura ĩno ũrĩa tũtanyĩte wiki ĩno ĩngĩ wiki ĩno no ĩgũthiĩ na mbere nginya o Jumatatũ gũkorwo na ũgunyu ona tũkiuragĩrwo. Kwoguo rĩ nĩ marenge kahuti haha igũrũ ũrĩa Victor ũgakĩona harĩa mbembe iria ira thutha kau kaheo ng'ombe. Acoke atige mbembe ĩyo ĩikarĩte mũgũnda. Rĩu harĩa hakũgĩa riũa rĩgũceneria, nĩ ikũhota gũkorwo ikĩniara hanini, rĩu mangĩcigetha rĩ, na matigathandũre ũragetha, nĩgetha makorwo rĩu magĩciga. Tũtikwenda Mũrang'a ĩragwo atĩ kuona kĩmera ti kũrĩa, tũkorwo nĩ kũra ũrĩa tũrorĩirwo nĩ mboco. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Na tũkĩrĩkia, hihi kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe thiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ matuĩka, na nginya mwaka ũcio ũrathirire kwĩna andũ marathamire kwao. Matuĩka maya hihi nĩ ũrona ta megũthiĩ na mbere? Wa mbere o ũguo auga, na nĩ wega mũno tondũ nĩ mũbuatĩrĩire, tũbuatĩrĩire ũhoro ũyũ. Ũgunyu ũyũ mbura ĩno ĩrathiĩ na mbere na kura, ti wega ona nĩ mbura nĩ na ũgwati, tondũ ũgunyu ũcio rĩ, tĩri ũrĩa tuonire watũkangĩte kau karaingĩra ũguo, na kahinda karĩa gagũcenia mbura ĩno ĩngĩ ya kĩmera kĩrĩa kĩnene ĩngĩ ĩno ĩringaga mweri wa gatatũ yũke. Koguo rĩtana rĩakwa nĩ harĩ thirikari nene na nginya akorwo nĩ kaunti ka Kenya Red Cross, makorwo makĩrora andũ acio mahutĩtio rĩ, na no ĩrathiĩ na mbere na kura rĩ, na ũgunyu ũrĩa ũkuo rĩ, mweri wa gatatũ rĩ, andũ aya rĩ magũkorwo makĩrwo rĩngĩ mokire makĩraraga ona hahũ nginya mũihũro ũyũ ũkoragwo rũĩ rũrũ rwa Maragwa he mũrĩmi na haha harĩa ũguo makorwo makĩhutio. Ta rĩu nginya ũmũthĩ ndemu ya Ndaka-inĩ ĩrĩa igana, tondũ nginya ona mũtitũ no kũraura ũkabura, no twone ti mbura nene, no harĩ ũhoro wa matuĩka, ici nĩcio ikoragwo irĩ ndariri tondũ no kũingĩra karaingĩra thĩ. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Nĩ wakĩigua ũcio nĩ abithaa wa rũhonge rwa rĩera gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, agĩikia rĩtana kũrĩ arĩmi na kũmatara ũrĩa mabatiĩ gwĩka, na oroho agĩikia rĩtana kũrĩ andũ arĩa maraikara kũndũ kũrĩa kwĩrĩtwo no gũkorwo na ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ matuĩka. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ Kongo-inĩ Kambĩrwa Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Victor Kinuthia, wĩra mwega mũno mũraruta mwena mũhũri waku wa mbica. Nĩ mwandĩki witũ Victor Kinuthia, na mwakĩiguĩra ũrĩa abithaa wa rĩera arauga tũikare twĩcemba, tondũ mbura ĩno yahota gũthianga na mbere, na kũrĩ irio cirĩ o mĩgũnda imwe ciacio ona nĩ nyũmũ. No ndona mbembe icio ciĩ homu, maũndũ merĩ ndona mbembe icio ikahoma, na an average farmer wa Murang'a ena makĩria ma mĩaka 60 anga nginya mũthimi wa rĩera. Nĩ andũ akũrakũrũ nginya mũthimi wa rĩera. Nĩkĩo tũrera andũ, tafadhali, mbeũ njĩthĩ, ukulima si ushamba, igĩrĩra ũrĩmi, igĩrĩra ũrĩmi. Kuma hau tũthiĩ kũrĩa nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere. Reke tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Evans Asiba nake ambĩkĩte kambĩ, kũrĩa andũ atatũ marĩkĩtie kwĩrĩkana nĩ makuĩte, angĩ 14 nao magakorwo makĩrigitwo kũrĩa mwena wa Naikuru, kũrĩa kũrerĩkana nĩ thutha wa ngari yao gũcambũrĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa marethaĩte na mĩcinga. Asubuhi njema Evans Asiba, tunaelezewa watu watatu wameshafariki ama kuaga dunia, wengine 14 tunaambiwa wanatibiwa katika kaunti ya Nakuru. Ni yapi yanayojiri? Na Mike, pamoja tu na Ndeto, ni kwamba tulipo ni katika hospitali kuu ya Nakuru ambapo tu watu 9 wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali hii, wengine 5 wakipokea matibabu katika hospitali ya Kapedo huko kuliko kuwa na shambulizi hilo hapo jana mwendo wa saa 11 jioni. Inaaminika kwamba mwendo wa saa 11 huo kulikuwa na gari lililokuwa likisafirisha wale wafanyikazi wa barabara wanaounda barabara katika maeneo hayo ya mashariki mwa Turkana, waliokuwa wakisafirisha kurudi makwao, na mwendo wa saa 11 hivi walikuweza tu kuvamiwa na wale wavamizi, wale wawindaji haramu wa eneo hilo waliokuwa wamejihami kwa bunduki na kuweza kufuatilia masasi kwa gari hilo. Waliweza dereva gari hilo aliyekuwa afisa polisi aliweza kufariki papo hapo, ndiye aliyekuwa niseme kwamba aliyekuwa amelengwa kwa mara kwanza akaweza kufariki papo hapo, wengine wawili pia wakiweza kufariki, na kufikia sasa hatujaweza kubaini hawa wawili waliofariki miongoni mwa wale watatu ni maafisa wa polisi wala au ni niseme kwamba wafanyikazi waliokuwa wakitengeneza barabara. Na ripoti tulizo nazo kufikia sasa hivi ni kwamba watu 9 hawa walio katika hospitali hii sasa hivi wako katika chumba cha upasuaji, wanafanyiwa tu operesheni ya kuweza tu kuhakikisha kwamba hali yao imekuwa salama. Na hiyo ni ripoti ambayo tumepata kutoka kwa daktari mkuu wa hospitali hii, Daktari Joseph Mburu, akituambia akituambia kwamba waliweza kufika katika hospitali hii mwendo wa saa 9 usiku wa kuamkia hii leo, wakiletwa hapa katika niseme kwa magari ya jimbo la Baringo, wote wakiletwa hapa wakiwa katika na maumivu tofauti tofauti, majeraha tofauti tofauti. Kulingana na daktari ni kwamba kunao wale walio na risasi katika vifua vyao, wengine mikono, wengine miguuni na sehemu tofauti tofauti za mili, na wote 9 hao wote wana niseme majeruhi ya risasi, niseme wote wako hapa wanajaribu kujaribu tu kuhakikisha kwamba hali yao imekuwa salama. Na kufikia sasa tumeweza kuzungumza na mwenzetu Evans Kimayu aliye katika eneo la Baringo akituambia kwamba hali tete bado inashuhudiwa katika eneo hilo. Ni miaka 9 tu baada sehemu mahali papo hapo kulikokuwa na shambulizi hilo hapo jana, ndio kulikokuwa na shambulizi miaka 9 iliyopita, kwa ambapo tulipoteza maafisa wa polisi zaidi ya 20. Na ni jambo ambalo tumeweza kuangalia kwamba pengine ni shambulizi lililokuwa la wenyeji wa eneo hilo wanaoaminika kutoka katika jamii moja inayoishi eneo hilo, walioshambulia magari hilo. Katika gari kulikuwa na watu zaidi ya 20, ila tu ni watu 14 waliojeruhiwa, wengine 3 wakifariki papo hapo, kwa jumla wakifikia idadi ya watu 17 walio niseme kwamba waliopatwa na janga hilo. Wale walioaga, waliopoteza maisha yao waliweza kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi miili cha Baringo, ambapo wameweza kulazwa pale wakisubiria tu kufanya pengine upasuaji na kubaini vile hali ilivyokuwa. Na tutasalia tu katika hospitali hii ambapo tutakuwa tukienda katika wadi kuweza kuangalia hali ya wale waliopelekwa katika vyumba vya upasuaji, iwapo watakuwa wametoka, hali yao vipi, na tuweze kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye kuweza kumjuza mtazamaji wetu kutoka jimbo la Nakuru. Kazi kwako Michael pamoja na Nderito Waihura. Asanti sana Evans Siba, najua na natumai tutakuwa tukirudi kwako, pengine utuelezee mengine mengi ambayo yanajiri kutoka jimbo la Nakuru. Ni mwandiki witũ wa mohoro Evans Siba kuria Naikuru kuria andu aigana ũna mararigitwo kumana na gutharikirwo ni itoi iria cigwithaite na micinga na kumahura rithathi. Ni tũgũthiĩ na mbere na kũrehera ndeto icio lakini thĩinĩ wa mĩtambũrũko ya mohoro maitũ ma thaa 7. Njamba ya wĩra tũgĩthiĩ na mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩrona andũ matiganĩte maratwandĩkĩra haha, na he mũndũ ũgwĩtwo Sami Maina akauga, good morning Mike, what is the procedure of making money from a Facebook page? How many followers do I need to monetize my page? How is the curriculum being streamlined to be part to be at par with the changing job market? Na ũngĩ haha ũrangenia mũno gwĩtwo Nathaniel Gĩkonyo akauga, Mike nĩma nenda nĩ ihũthĩtie mĩikarĩre na njĩra nene mũno, tondũ niĩ rĩu maũndũ maingĩ njĩkagĩra thimũ-inĩ, kwa mũhano kũiga na kũruta mbia bengi ona gũkomba to soft loans no haha thimũ-inĩ, kũrĩha mbirũ cia maĩ na thitima na nyũmba no haha thimũ-inĩ, ingĩenda kũmenya ũrĩa bũrũri ũikarĩte no kũingĩra o haha thimũ-inĩ na no ngũmenya, ona wonjoria no hũragĩra o haha na ngona mbeca ndĩrĩ o harĩa ndĩ. Acoka akauga ingĩenda gwĩcanjamũra gũthoma maũndũ matiganĩte mothe marĩ o haha hakuhĩ naniĩ. Surely Mike, internet has made our lives easy and the world has become a global village. Aratwĩrora kũrĩa mwena wa Thika. Asante sana. Ati maũndũ mothe no o haha ona school fees thimũ-inĩ. Gũtinda atĩ ũgĩthiĩ kwara raini ciĩtagwo bankers check na kĩ bankers checks nĩ cio cia kũhetia andũ. Tau ndĩronire Sweden na gwĩciria ndagĩtarĩ no gũtũteithia. Sweden njenga rĩ thaa ici 70% mbeca ciao ciĩ rĩera-inĩ. By 2020 nĩ megũkorwo makĩehera, na ũririkane checkbooks kũu nĩkuo cia originatĩte. Oho njenga ũmenye nĩ tũthire rĩ Ngeretha by 2030 matigũkorwo mena injini ici cia kũruruma cia gũtũmĩra betũrũ na diesel. Ĩyo nĩ thĩ ndagĩtarĩ. No rĩu rĩ most ideal njenga tũrĩ o university ĩno itũ rĩ hena research twĩrĩga gũtũmĩrwo. Ndiũĩ kana Kevin wĩnayo. Most ideal channels for reaching consumers thĩinĩ wa 2019. Nĩ maũndũ marĩkũ marekĩkire njenga thĩinĩ wa 2019? Ndagĩtarĩ, ĩyo nĩ wamĩona, ũkona kwĩna social media, above the line, below the line, search engine, outdoor media, public relations, emails and campaigns. Atĩrĩrĩ, nĩ ndũ ĩyo, ndagĩtarĩ? Bwana Ndiritu, ũngĩrora graph ĩrĩa rĩ, he kaũndũ kamwe ngũkwĩra. Ta rĩu ũngĩrora system iria iratũmĩirwo mũno nĩkĩ andũ mamenye mohoro rĩ, social media marauga ĩrarĩ 47%. Macoka magathiĩ search engine, icio nĩ Google na email, 15%. That is a whooping 62%. Magathiĩ email 6%. That is 68%. Ĩyo ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, thimũ peke yake ĩratũma kũmenya mohoro thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, 68% ĩratũmagĩrwo na nĩ maũndũ mangĩkĩrwo haha thimũ-inĩ. Koguo ũndũ ũcio ũrakwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ mothe ũguo mũrauga nĩ macokire haha thimũ-inĩ. In fact, niĩ ndĩmĩtaga the external brain. Maũndũ marĩa mothe ũtarenda kũiga hakiri ũigaga haha thimũ-inĩ. Na harĩ ciana citũ nĩyo ĩroka haha, ĩgũcoka haha harĩ ciana citũ, yes. Tũrĩ o hau rĩ, reke tũthiĩ popular internet platforms iria ironekire 70% mentions cia 2018 na 2019. Popular internet platforms, ngwĩciria nacio tũgũkorwo twĩ nacio, no waciona, Njenga? Ĩĩ. Nacio no akĩona twĩna WhatsApp, Facebook, YouTube, Instagram, FB Messenger, Google, Twitter, LinkedIn, Snapchat, Pinterest. Atĩrĩrĩ, nĩ ndũ icio nacio? Ici nacio nĩ nyamũ ici mũgĩtũmagĩra gũtũma mohoro na gũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na rĩu ũngĩrora nyamũ ĩyo ĩrakwĩra ũndũ ũmwe. Ũngĩrora rĩu ta YouTube, ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, andũ matirenda tu gũthoma, nĩ marenda nginya gũthikĩrĩria. Koguo kambuni ĩgĩciria ũhoro wa advertisement, ndũgecirie tu ũhoro wa kwandĩkĩra andũ maũndũ, reke ona andũ mone video. Ĩkĩrai video, tondũ andũ a Kenya mendaga kuona, kũigua na gũthoma. No ti gũthoma. No ti gũthomaga hĩndĩ mathikĩrĩrie ciothe. Nĩ ya drive e kĩrathi e handũ. Ĩni. Rĩu nĩ arenda nginya kuona ka video ka ũhoro ũcio. Ũguo nĩguo ĩrakwĩra. Nĩkĩo ũrona YouTube nĩyo namba 3 na nĩ kwambambata, nĩ kwambambata ũrĩa andũ marathiĩ makĩendaga, magĩthondekaga content. Ũguo kuria uga ũguo noguo YouTube ĩgũthiĩ ĩkĩandandũkaga. Reke tũke total advertising spend cia radio, TV na print nacio in billions, nayo ĩkĩhana atĩa? Nĩyo. Nĩweyo wakĩona 2014, 2015, 2016, 2017 and 2018. Atĩrĩrĩ, ad spends na ingĩ decrease na percentage, nayo ĩrauga atĩa? And in fact irauga atĩ mwendagia kambuni ici cia ũmemerekia ciendagia mũno advertisement radio-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano. Hau hĩndĩ ici ingĩ ndona ciothe no gũikũrũka. Hĩndĩ ya gĩthurano. Hĩndĩ ya gĩthurano, ya gĩthurano mwaka ũcio wa gĩthurano kana twakuhĩrĩria gĩthurano nĩkĩo mwendagia advertisement. Koguo mũndũ wothe ũrenda kũingĩra radio nĩ agĩrĩire nĩ kwambĩrĩria kwĩyũria nĩ infrastructure irĩkũ ekũnidi hĩndĩ ya gĩthurano, na hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ gĩthurano rĩ, mbeca ikuma kũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria mwagĩrĩire gũkorwo mũkĩyũria. Rĩrĩa gĩthurano gĩtarĩ kuo rĩ, tũgũthiĩ kũ? Tũkũrora nakũ? Nĩ ndona harĩa competition yanyu nene mũno, kĩndũ gĩgwĩtwo WhatsApp. Ah, ũkarora ũkona ona ngĩrehaga indo kũrĩ we no nginyagia nayo WhatsApp nyanjie kũmĩhũthĩra. Na actually ona YouTube. Na YouTube. Which are the competitor which are views. Ona YouTube nĩ ndona arĩ competitor yanyu mũno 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 mũno. Ta Skiza Tunes, ta Skiza Tunes, tondũ haha nĩho mũno mũno ndĩrenda gũka, tondũ andũ aingĩ mena access ya Skiza Tune o gũka kũrĩ we tu na kwandĩka na gũcaina akaingĩra Skiza immediately. Inyuĩ, harĩ inyuĩ nĩ mũ adviceaga ta rĩu ingĩũka kũrĩ inyuĩ, nĩ mũkũ advice, nĩ mũkwanjia kũhe kũnjĩra rũmĩrĩra gacĩra gaka, no gaka kangĩ ũrarũmĩrĩra ti kega? Yeah. Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Rĩu ũngĩũka kũrĩ gwitũ na tũgũteithie gũ sign up Skiza, tũtigũgũtiga ũguo, tondũ he indo nyingĩ mũno njũĩ iria ũtoĩ, na nĩ gũkũ advice nĩgetha tũthiĩ nawe in the same journey. So icio wauga, WhatsApp na YouTube. Rĩu WhatsApp nĩ platform nene, no no amenya rĩu gũtirĩ mũndũ ũra monetize na WhatsApp. Maybe that is the Ndĩrarehe that is mbeca. the next thing. Ĩĩ. Nyendete kũmĩrora as the next big thing nĩ WhatsApp. Rĩu everybody wĩna smartphone ena WhatsApp, na hena content nyingĩ mũno ĩra circulate, no ndĩkĩrĩ monetized. Nĩ ya gwĩkenia. Ĩyo nĩ ya gwĩkenia, so maybe that's the next big thing. So kũu nĩkuo tũngĩrora rĩu. Skiza nĩyo ĩ haha thaa ici, tũtiũĩ ũgũthiĩ kahinda kaigana atĩa, but as long as it ĩho, mũini na content, no ti mũini peke yake, ona mũndũ ũgũka na citaga atĩa? No nduke na irebeta. Irebeta icio. Irebeta. Na ng'ano cia marimũ. Na ng'ano cia marimũ, no kũringana na target market nĩ ũrenda As long as kwarĩria. ti kĩndũ kĩna ũrathoni. Yeah, exactly. Tondũ ngwĩciria ta Viusasa mũtiendaga maũndũ ta macio. Na kwanza siasa, tondũ nĩ waria ũhoro wa election platform, ndĩtĩkĩrĩtie political content. Ndona andũ makĩrehe Skiza atĩ ĩno ĩrauga BBI, BBI, no ĩno ĩrauga Atĩ Maũndũ ma siasa. Maũndũ ma siasa matigakorwo me hau. Matibataire gũkorwo me platform ĩyo, tondũ nĩ ũndũ nĩ maũndũ maybe ndiũĩ your stand na stand ya ũrĩa ũngĩ. Koguo content, angĩkorwo nĩ content ĩra inspire mũndũ, content ĩraka mũndũ, content ĩyo nĩ ĩkwendia, na nĩ tũgũkuonia ũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Where possible, nĩ tũgũtũmĩra media itũ tũgũ promote, yeah. No mwendagia kĩ? Kĩndũ popular kana No. kana kĩndũ kana no gĩothe kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa Hau mbere platform? Nĩ ũkugĩte hena mũndũ maybe nĩ mũini na ndoĩkaine, we ndũĩkaine, but maybe you're the next big thing. Oh. Na nĩ wagĩũka na rwĩmbo ndũĩkaine, rwĩmbo rũrũ nĩ twarwĩkĩra hau Skiza-inĩ kana Viusasa-inĩ, then the next is history. Ũkamenyekana na ũka blow out. No tondũ tũtirarora atĩ mũndũ ũĩkaine kana mũndũ popular, tũrendia content, na content ĩrĩa ĩngĩtuĩka sellable. No Kenya kana nĩ thĩ yothe? Rĩu kĩrĩa one of the inhibiting factors ya Skiza nĩ platform nĩ Safaricom peke yake, na Safaricom ĩ Kenya. So ĩyo Harĩa hothe Safaricom ĩrĩ. Rĩu na popularity yake nĩ ũndũ wa the big numbers in Safaricom, over 30 million subscribers. I think almost a half of those are going to be are active users as Skiza. Maybe 11, 11 12 million active daily active users. Ĩyo nĩ ĩtũmaga Skiza ĩkorwo ĩ successful. Koguo nĩ Kenya peke yake. Viusasa na nakĩona nĩ Na Viusasa ĩgagĩthiĩ rĩu global. Yeah, global, yeah. Gwĩciria ndagĩtarĩ, twacoka nĩ ũkorwo ũgĩtwĩra ciathĩ, tondũ rĩu twakorwo toguo wagweta rĩu, toguo Safaricom yatuĩka ĩna andũ acio kana Viusasa, gwĩciria nĩ gĩathĩ, Showmax, gwĩciria Amazon, Alibaba, nĩ ũndũ wa Alibaba ya mũthuri ũyũ wĩtagwo Jack Ma. Jack Ma. Jack Ma, Facebook, ũhoro wĩgiĩ ciathĩ, ngurubu, mũndũ gũcokereria gĩathĩ rĩ, nĩ kuga atĩ ateti Njenga magĩcokanĩrĩria tũrijoni twanyu rĩ, angĩ mara yetwo real estate, ti mburoti maguta maguta, nĩ internet, atĩ hau nĩho mũndũ aretha gĩcunjĩ gĩake. No ũrĩtwĩra nginya ũhoro wĩgiĩ cloud, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, atĩ rĩu Njenga twĩ haha tũronwo thĩ yothe, nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere Nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa tekinoronjĩ? Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, tũikĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene.